Ndundu ya athuri aramati a thingira nĩ matabanĩtie igongona rĩa gwĩtĩkĩria mũthuri wa horio kũruta mbũri ya mwana nĩguo akinye irũngo rĩa gwĩtĩkĩrĩka kũruithia ihĩĩ ciake. Gũtirĩ mũthuri Mũgĩkũyũ wĩtĩkĩrĩtio kũruithia either mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu atetĩkĩrĩtio nĩ athuri a kĩama kũruithia. Mbũri ya mwana ĩrutagwo nĩ mũthuri ũrenda kũruithia ihĩĩ ciake na yaheagwo athuri a kĩama. Ngoima ĩno ĩrutagwo nĩ mũthuri wa horio na yamũkĩragwo nĩ athuri arĩa marutĩte mbũri ya mwana. Nĩgetha etĩkĩrio kũruithia no mũhaka ahe athuri a kĩama mbũri ĩno ahote gũkinya irũngo rĩu rĩa ũthuri. Ngoima ĩno no nginya ĩhĩtũke ikĩro ithatũ. Gĩkĩro kĩa mbere no nginya ĩkorwo nĩ ya mwĩrĩ ũmwe, ĩkorwo ĩtarĩ njagatha, na no nginya ĩkorwo ti njũru, kuga matũ mayo makorwo mathondekekete o wega. Mũthuri ũmwe wa horio ambaga gũthũrima ngoima ĩno nĩguo gwĩkĩra ũira nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro ĩtanamba gũthĩnjwo. Ĩgetĩka ngoima njiganĩru kũringana na mĩkĩre ya maũndũ. Yakinyanĩria ikĩro, athuri mambaga kũhoya matananjia kũmĩthĩnja. Yathĩnjagĩrwo nyunjurĩ wa nyũmba harĩa hena kĩrĩrĩ na yoragagwo na njĩra ya gũitwo. No nginya ĩngĩathugumire kana ĩrute mbimbi, no yaga gũthuguma yaitagĩrĩrio njohi. Thutha ũcio ĩgathĩnjwo na ĩkambwo. Ngoima ĩno nĩ ĩrĩ mũthĩnjĩre wayo kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. No mũhaka ĩrutwo ona ĩrutwo kĩndũ kĩa mbere he nyama ya igongona haha, na no mũhaka ĩrutwo ĩmenyereirwo. Mwene Nyaga na Ngomi onao matiaumaga ũguo. Maitho ma ngoima ĩno matiarugagwo. Rĩu ĩkũnengerwo mũthuri wa gĩkĩro gĩkĩ nĩgetha amĩtware riko. Mũthuri ũcio nĩwe nĩkĩo ũrona ekĩrĩte mathaga macio. Nayo ĩno ĩkoragwo ĩ nyama ya ngomi. Nĩ niĩ njugire ngoima ĩno ĩkue nĩguo ĩtĩkĩre kwamũkĩra munagatho mwerũ, no rĩu ngũhanda njuge ndĩnakua na tũtũre twĩna ngoima. Nyama ciarĩkia kũhĩa, mwene igongona aheaga nyũmba yake na akarathima ciana ciake. Ngoima ĩno yagĩrĩirwo kũrĩo nyama ciothe nginya ithire. Akorwo nĩ nyama cia mwena wa airĩtu, he nyama iria irĩagwo nĩ airĩtu na nĩ ikoragwo na nongorio ciacio, na he nyama ingĩ cirĩagwo nĩ anake na nĩ ikoragwo na nongorio ciacio. Ũhoro wa igongona rĩrĩ nĩ atĩ gwakinya kũhinga kĩndũ gĩothe gĩkonainie na ngoima ĩno no mũhaka kĩrĩkio nakĩo no mũhaka gĩcinwo. Athuri marĩkia kũrĩa ngoima ĩno makoiga thai thathaiya Ngai thai, magacokia ngatho na mwene igongona agetĩkĩrĩka kũruithia ihĩĩ ciake. Ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ, mũthuri angĩendire gũtwara ihĩĩ ciake ikarue, agĩrĩirwo nĩ kũruta mbũri ya mwana nĩgetha etĩkĩrĩke ndundu-inĩ ya athuri na nĩgetha ona mwana etĩkĩrĩke kwamũkĩra motaro kuma kũrĩ athuri. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kĩamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Biũ wa Wambui.